Ai. Aya, asante. Asante. Niugo Priscilla. Ndamuria Nairobi no kwigurukia. Nairobi no yendaga mundu mugi ukigurukia ta Priscilla. Riu uyu andikagwo ni undu wa kihuni. Kihuni tu. Akaria na akanyua. Haya. Reka ihe mwanake ndagika imwe na Ngai ni akumurathima. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Shake kana wa Maguyology. Niĩ hehe ndakoretwo ndĩrahoya mũhera haha ũguo. Daddy Pastor JJ na Muigai na Karango na mũbea na aini othe ndĩ mbere yanyu no nyende kũhoya mũhera. Niĩ nĩ ndetanaga ngui hĩndĩ ya mũhiko na no nyende Daddy haha ũguo. Na niĩ nĩ ngwenda by the ũhoere. Nĩ ngwenda ũnjigĩre moko. Na bado Bazu tunakuheshimu na bado Ngai ahe hinya tu ndikaruma na rĩngĩ ithe tiguo. Sawa. Thank you. Oyo ule oka. Oyo rega guturora. Agaturora agatwaga akona tuhana dogs. No umuthiri ajira Karango he kanya nie ndirenda kwira andu ni sorry. Na ithuĩ wĩra witũ mũnene tondu nĩ watwĩtire ngui na tũtiatuĩkire cio. Na ithuĩ nĩ twakũrekera. Ithuĩ tũtiamũrekera. Koguo tũtirĩ na thĩna. Thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Asante. So andũ aya nĩ aingĩ ma. Ngũnengera o ũmwe tu rĩu na Ngai nĩ akũmũrathima. O ũmwe tu maũi. Geithĩkani. Niĩ njĩtagwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV na nĩngenda kuga atĩrĩrĩ. He andũ matwĩtaga bloggers, ithuĩ tũĩkaine ta content creators. Blogger matirĩ gũkũ. Na kuga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ blogger nĩ mũndũ ũrĩa wĩikaraga nyũmba na tondũ andĩkaga maũndũ marĩa matarĩ mega rĩ, koguo ndangĩenda onekane mbere ya andũ. Ithuĩ twĩ content creators na nĩkĩo tũkĩte haha na ndĩmũcokerie ngatho Reverend Ben Muigai o hamwe na JJ na aini othe nĩ ũndũ ũrĩa tũkĩhũthĩraga content cianyu na mũgatwĩtĩkĩria. Ngai amũrathime. Amen. Finally, Farafara FM. Wapi nduru ya Farafara FM? Thengio muno. Ndiugaga nĩ mũthikagĩrĩria Farafara FM. Nyona ngĩgũrũka kũrĩa bara ngeciria ndĩragũrũka ndĩika. Nĩ ndona thikagĩrĩrio muno nginya nĩ Reverend Ben. Nginya inyuĩ othe ngacokia ngatho mũno. Niĩ njĩtagwo guka wa nyumba 10 harĩa online kana Bogo niwe CEO wa Farafara FM kuria tugaga tuthiaga rwimbo tutithiaga mbembe kana njenga. Yes, gacokia ngatho muno kwĩ Murage nĩ gũgĩcagũra Farafara FM imemerekia igongona rĩrĩ thaa ici twĩ online harĩa Farafara FM. Gacokia ngatho muno na thengiũ muno nĩ ũni inspire muno na niĩ no gũpush Ngai mbere. Thank you. Amen. Riu ayangĩ othe mane ndĩmwendete mũno Ngai witũ ro mũrathima gender tũkũheo ũmwe tu. Praise God. Na njĩtagwo Mombis TV na ingĩenda gũcokeria Bishop JJ ngatho na Muigai wa Njoroge na Reverend Ben nĩ matũmaga tũrĩe na tũrĩhe nyũmba. Ngai amũrathime. Amen. Aigua andũ acio andũ nĩ magĩrĩte. Noigua nĩ maramũcokeria ngatho tondũ we ũrĩa woiga ũkoragwo wĩ wĩra kwao. Your body language ta rĩu no ũrĩ ona Bishop JJ gũthekia Muigai ũcio nĩ wĩra. No ũrĩ ona Reverend Ben na Bishop JJ kũgeithania na makenanĩra ũcio nĩ wĩra. Ngai witũ aramũrathima nĩ tondũ wa wĩra ũcio wanyu. Finally tũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu mũnjĩtĩkĩrie tu mũgĩthiĩ ũguo Paxson no we ũkũrigia ũmageithie rĩu mathiĩte. Yes, ugu niguo maundu makihana mwirori wa Paxson TV na imwe kwa imwe tuguku gundu gukikaine ta Roiro kuria mundu ukikaine ta Murage wa Modern Furniture akiri na igongona ria kuruguria kana launch
kindu gikikaine ta Murage Modern Furniture goko kundu gukikaine ta Agripark. Murero wa Paxson TV twiguko guo niguo gutigirira maundu mothe ni magukinyira wi kuu mucii na harina Paxson TV kuma goko kundu gukikaine ta Roiro goko ni Kiambu County. Nie njitagwo Paxson Chege Wagunya. Muriega rigi amari tonye njitagwo Paxson Chege Wagunya memerekagia kuria thiini wa YouTube itagwo Paxson TV, kuria mwena wa TikTok na kuria thiini wa Facebook. Muthina mbere gufuru hau uguo kaundu gothe gakiumira no nginya ugakorwo gikamenyera kwa Paxson TV. Thank you very much. Asante, tumuhurire ruheru wega. Renda tuigue kiugo kia Ngai nigetha twarikia tuguthie riu mwena uria tondu kuria turahingura ti mwena uyu ni kuria nikuo turathie tuhingure. Na kwa wale ambao hawaelewi Kikuyu sana na kwa wale ambao wanasema Karangu, tunakuomba tu kwa heshima uongee Kiswahili, nataka kuambia pole, sitaongea. Lakini kama umekaa karibu na mtu ambaye anajua Kikuyu atakuelezea kidogo, we bora tu ujue mimi siwezi nikakusengenya. Taongea vizuri na Mungu atawabariki sana. Lakini kutoka saa hii sitaongea Kikuyu tena. Ukajoni ugeithia andu.